Tukiambiriria na kaunti ya Uasin Gishu, makiria ma andu agima 53 ni maikarire kigeranio kio ceceni-ini ya Arutwo. Kuringana na afitha wa githomo wa mwena wa Arutwo, Nora Kiprono, namba ĩno nĩ nyihĩte ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku kũrĩa no andu 200 meyandĩkithĩtie gwĩka kigeranio gĩa KCPE. Tuko na wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Tuko na wenye wanatoka Sudan, tuko na the Muslims, na wote tumewakubali wakafanya mtihani hapa. Ningĩ oho 31 kuma njĩra-inĩ cia Eldoret na Naivasha ona mamwe a arutwo arĩa megwĩkaga kigeranio kĩu kĩrĩa kĩambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 2 cia rũcinĩ. Na gũkũ Nairobi, arutwo a cukuru itiganĩte ona matinatigwo na thutha harĩ gũikarĩra kigeranio gĩkĩ kĩrĩa gĩgũtabanio kwa ihinda rĩa thikũ 3. Kuringana na mwarimu munene wa cukuru wa Moi Avenue gũkũ Nairobi, arutwo nĩ mekwĩharĩrĩirie wega kumana na mayo ma arutani ma kũmaharĩrĩria. Inside here we have enough security and our school is secure enough. I don't expect anything to happen when we are inside here. We are safe. We have been safe even the time they've been doing their mandamanos. We've not had any issues. So even now I know we are safe. Na kaunti-ini ya Meru, igeranio ciambĩrĩirie wega ona gũtuĩka nĩ kuma na gĩcanjama cukuru-inĩ ũmwe thutha wa mũrutwo ũmwe gũkorwo akĩgirĩrĩrio gwĩka kigeranio gĩake thutha wake kuoha nda, ũndũ ũrĩa warĩrĩirio na etĩkĩrio gwĩka kigeranio kĩa mathabu. I have found all the exams intact and I can declare that the integrity of this first day is super and the people have been very cooperative. You've seen that it has taken about just 30 minutes to distribute all the papers. Na tukihugukira kaunti ya Migori, muikariri giti wa kanju ya igeranio bururi-ini Professor George Makoha neugire igeranio ni ciambĩrĩirie gutari thĩna o wothe kuria heire mikana aria mari na itanya ria kunyagia maratathi ma maheni ma igeranio. Makoha ni oririe arutwo aciari oro hamwe na anyiti itemi othe magi na mwihoko na kanju ya igeranio hari gutwarithia mihang'o ĩyo. The children that are having these exams are our own children. Therefore it is our duty as the Kenyan public to ensure that they take this exam in an atmosphere of tranquility, in a good environment. I think it is the minimum right that we can give them. Na tũgĩtirihania atĩ kaunti iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ wagi wa ũgitĩri cia Baringo na Samburu igeranio nĩ ciambĩrĩirie o wega ona thengia ya gũkorwo na mathĩna ma maratathi ma igeranio gũcererwo. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, niĩ Ngetwo wa Njirũ wa Njuguna.